Mũciĩ-inĩ wa Belgium nĩ kuo mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa mabũrũri ma Afrika na ma Rũraya ũtabanĩirio. President Uhuru Kenyatta arĩ ũmwe wa atongoria arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio na kinyi arĩ bata wa mabũrũri mothe kũiyũkia itemi rĩa gũthondeka njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa kwĩrĩkana mabũrũri maingĩ matihotete kũheana njanjo ĩno. In many ways, the COVID-19 pandemic was a wake-up call for many countries. As African heads of state, serving a population of 1.2 billion people, we were confronted with the unacceptable reality that 99% of vaccines were sourced from outside our continent, despite Africa accounting for 25% of global vaccine needs. Ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩ ĩranĩire kũheana njanjo itanyihĩire milioni 450 kũrĩ mabũrũri ma Afrika arĩ ta njĩra ya ũrũmwe harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Much of this inequity has been driven by the fact that globally vaccine production is concentrated in a few mostly high-income countries. One of the most obvious lessons of the pandemic, therefore, is the urgent need to increase local production of vaccines, especially in low and middle-income countries. Ciĩgiĩ ũrĩmi ona ũcenjeku wa rĩera, President Kenyatta arahinyĩrĩria ngwatanĩro ya mabũrũri maya no yo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria gũthara ũrĩmi ndũkahocerere na njĩra ya kũhe arĩmi ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania. Ability of multilateralism to come together to address humanity's most pressing challenges. This is the time for all of us to build back better, and let us spare no effort and guarantee our future generations a healthier and a much more sustainable world. Atongoria aya nĩ metĩkanĩirie gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra atumia arĩa marĩ matũũra-inĩ na arĩa marerĩkana nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra ũrĩmi na njĩra nene ona ũkũria wa mabũrũri maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.